Rutha rwa gũthamia Ndwĩga ici rũheanĩtwo nĩ rũhonge rwa kũrũmbũyania na nyamũ cia gĩthaka KWS thutha wa maĩ ma iria rĩa Baringo kwanjĩrĩria kũingĩra o kahora gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Lokichar gũgĩtuĩka maĩ maya maraingĩra inji ithatũ o mũthenya na gũkuhĩrĩria kũrĩa nyamũ irĩ. This lake has increased for about 88.6% from 176 kilometers squared in 2010 to approximately 278 or 76 there kilometers squared. Ithondekeirwo mathandũkũ manene ma cuma marĩa marĩ na ũhoti wa gũtherera maĩ-inĩ na mathondeketwo ũndũ itangĩrũga nja. The blindfold will help it to calm down in the crate. So it's one of the techniques of capture. So you have to combine all of them, you know, the blindfold. You also have to plug the ears with cotton wool just to make it so that it doesn't get so much stressed. Thutha wa gĩkĩro kĩa maĩ ma iria gũthiĩ igũrũ, Ndwĩga ici nĩ ciagĩte nyeki na mahuti ma kũrĩa, ũndũ ũrĩa ũcigĩte handũ haceke harĩ ũgima wacio wa mwĩrĩ. And we are doing this because as much as the lakes rise, we don't want to lose any wildlife species. And as a ministry, our role is to ensure that we protect, we secure the wildlife. Hii ambao imetuchukua hiyo muda ya miaka 3, tumeona ya kuwa imefaulu. Kwa sababu tumekuwa na kiwewe kabisa kuona labda wale wanyama watasangamia ndani ya maji, na hawa wanyama wamekuwa kabisa uti wa mgongo yetu ya jamii ya Ruko. Thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgitĩri wa nyamũ cia gĩthaka yugĩte nĩ ĩgũtigĩrĩra gũtirĩ nyamũ cia gĩthaka ciakua kumana na maria ngũrani kũingĩha maĩ, na ĩkoria mũingĩ wĩtĩkĩre kũrutithania wĩra nao kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka tondũ nĩ icangagĩra hanene harĩ ũtonga wa bũrũri. We have to then adapt to climate change, meaning that we have to know that climate change is a reality and therefore we have to undertake adaptation measures. Rĩu Ndwĩga ici nĩ ikũhota gũciarana wega na tũcaũ tũrĩa twaciarwo gũkorwo na mweke mwegega wa kũgimara.